Ngatho muno ni undu wa gucoka muthoni wa Kirumba ni atariria a Kenya uria agiginyanire niguo etikirio gukorwo agikinya wira-ini kiroko ni undu wa road block iria ciuma barabara na makiria maabitha borithi aria makurangagira nyambo icio na aria akugaga makoretwo makirega akorwo agithie na mbere na kuingira ofici. Muthoni akiuga akinyire handu nginya hurira thimu Inspector General wa borithi Douglas Kanja niguo maabitha acio makurangagira nyambo icio makorwo magitikira aingire wira. Kuhurirwo ona matiuma na uru no he mutumia uma Mungathu Ngai wamukora ku hau nyambo-ini ya ara OCS wa Muthaiga nderwo aretwo Esther ndiwe kana ni Njeri wa Mucomba ucio no uma kindu kiuru ucio ona ni tukumwethera wira mwegega ucio abati haiti aga coordinate icio ciana ku akirete ngima yothe mundu umwe hau ai ndenda hituke no igwo ne witu ndeciria ona ni ndirathekio muno ni arume cio nyumba itu amenya we ndatinda ngiurerwo we ndukwetuka na ukirumba ucio waku areto Njeri wa Muthaiga riu nani nderitie ndahurira IG Kanja okuhorire IG kira ndi ndahurira maini namwena ndatine ingeiro ate kajia you Atea, I'm doing a press conference. Na ithuĩ tũronga press ĩyo. Tũhingĩirwo. Kanja witũ. Awa. Wageio. Kũgũra mwarĩ wa nyũkwa. Mwarĩ guo. We ndareta mũndũ ndandi. Mũtumia ũcio ndona onake nĩona ndirĩ kau. Tukithĩtie matikandathe. Daddy. Keirwo. Yakoigwa open your mouth. Yes. Tunafanya press conference. Yes. Ithuĩ tũronga press conference ĩyo Kanja witũ. Ndio inengwe oragira ni munga gwingira ngameme oi. Awa. Ndagora ta maita matano. Eci ora thirire kendeithie muthige uyu. Kugia. Aikara kahurira regional wa CID wetagwo Senda. Oi, bwana Senda. Eci no anagure. Bwana Senda nimesikiwa hapa na CID wako. Shida ni nini? Wamenifungia hapa na niko Isechio waka. Hata niko. Nakorora. Nakorora himu.